biacara thĩinĩ wa thoko ya ngũrwe-inĩ nĩ makenetio nĩ ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩa kũmakĩra thoko ya kĩrĩu na ĩrĩa maugĩte nĩ kũmahonokeria hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo makĩria kĩmera-inĩ kĩa mbura. Thoko ĩno yumanĩte na waki wa barabara ya kuma Karugia gũthiĩ nginya Mathare, gũkũ abitha mũnene wa Thathaitĩ Bernard Wanyoike akiuga thoko ĩno ĩrakwo kuma na kĩgĩna kĩrĩa kĩarogotirwo kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩno. Tũtũrĩte thoko turĩirwo nĩ mbura mĩaka mĩingĩ biũ kuma 18 na rĩu ithuothe no turagĩrwo no mũthĩ ũyũ. Rĩu koguo angĩgeria gũtuongera twage kurĩrwo o mũndũ aikara kabango gake nĩ tũkũmwĩra nĩ wega na nĩ agĩrĩire. Itũra rĩa ngũrwe-inĩ nĩ tũrambĩrĩirie project tũhetwo rũtha nĩ governor his excellency rwa gũtigĩrĩra atĩ aikari a ngũrwe-inĩ nĩ makĩrwo thoko ya kĩrĩu na nĩ thoko ĩkũhingũra itũra rĩu, tondũ ũngĩrora kuma Karugia gũthiĩ Mathare-inĩ hatirĩ shopping center ĩrĩ thoko. Waki wa thoko ĩno oho nĩ ũkũgacĩrithia wonjoria makĩria na maumĩrĩra nĩ gũkũra kwa itũra rĩa ngũrwe-inĩ o ũndũ ũmwe na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Thia no maige mawĩra tondũ andũ noguo megũthiĩ maingĩhĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agirĩrĩirio gũka tondũ kwĩna ũingĩ wa andũ maimaga kinya na gũkũ Gĩthima makaima kũnakũ, tondũ tarũ akorwo nĩ thoko ya Kagũndũ rĩ ĩthiagwo wa kerĩ, Jumatatũ gũthiagwo thabatha naguo Kiumia nĩ gũkũ. Nona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ timetable ya gũkũ ũrĩa gũthiaga. Andũ nĩ moke tũkũrie ngũrwe-inĩ na twakĩrwo ũyũ mwena ũyũ wa nguo. Na kuona ahũri biacara marĩ na guoya wa kwaya ũgakorwo na ngũĩ hĩndĩ ya kũgaywo gwa thoko ĩno, rĩu nĩ mahoete thirikari kũmandandũrĩra thoko ĩno nĩguo othe maiganĩre. Ona gũtuĩka nĩ gakunderu ona okorwo mbeca nĩ igũtigara atwongagĩrĩre nĩgetha tũigane ta ithuĩ andũ a ngũrwe-inĩ. Waki wa thoko ĩno nĩ wagũmĩirwo nĩ mathĩna kĩrĩ gũgĩkũĩrwo mũbango wa kungumia kĩgĩna kĩrĩa gĩabangĩirwo wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa KRA.